magegania no kamakania. Gamunyetwo ageni nyumba-inĩ ya baba kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ. Gĩkundi kĩrĩa kĩratongoria nĩ gĩkundi gĩa TEE. Karibuni sana. Ciugo cia gũtũtongoria cikuma tũkũina rwĩmbo rwa gũtũtongoria namba 183 we nawe mũtheru. Ciugo cia gũtũtongoria cirauma ibuku-inĩ rĩa Thaburi 16 mũhari-inĩ wa 7 na ĩkuuga ũũ: nĩ ngũgatha Jehova o we mũhei kĩrĩra, o nacio higo ciakwa igakĩndaraga ũtukũ. Praise and worship. Bwana asifiwe. Amen. Geithia your neighbor. Geithie. Menya rĩtwa rĩake okorwo ndũĩ rĩtwa rĩake. To rejoice in the presence of God. Haya, makofi kwa Bwana. Sifu Bwana daima,
wacemania na hinya wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke. Wacemania na hinya wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke. Wacemania na hinya wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke. Ũgarũrũke, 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 ũgarũrũke.
gutire ngai ungi tawe tondu we wi wama wi mutheru wi muthingu na wi munene ikiro-ini ciothe Jehova wi ngai we wi kuo wari kuo no gutura tene na tene na nduri hindi ucenjagia Murungu uyu ritwa nira ni twari kumia ritwa riaku ni twari nenehia na ni twakwinyihiria gaturume ka uthingu rucini rwa umuthi Jehova ni undu wa ukaru waku tondu ni hinya waku ngai munene ma utumite tukorwo ho Jehova tondu tiga niwe ngai tikwagirira tukwagirire ndinitha ciaku itumire mwathani twarahuke twina ugima mwega wa mwiri na hinya ona kiheo kia uhonokio ngai ona horo cio wa wendi wa guka nyumba-ini yaku Jehova ngai ritwa riaku rirogocwo na ritwa riaku rironenehio mwathani ni tukenaga ni gwitanio na ngai woiguaga twitaga twithi nake ari matu-ini na ni aiguaga ngai maritwa ni maingi no ritwa riaku ni inene rikirite maritwa mothe Jehova ngai o mwathani maritwa maku mena maritwa maingi no ni mathaka Jehova ngai nimo tugutia rucini rwa umuthi Jehova tugigwita Jehova Rava tugigwita Jehova Nisi tugigwita Jehova Shama Jehova Shalom o God mothe ni maku Jesu mwega tondu wi munene ngai ni wega ni undu wa hinya waku mwathani gutire hinya tocio waku ngai ni wega ni undu wa tha cia mutharaba Jehova ngai nikio tuhonokete na nikio tukurugama no shamba tukauga wi ngai mahinda-ini me mothe ni wega tondu cenjagia na mahinda muthamaki mwega ngai you remain God always o Abba Father ni twakena ngai ni undu wa gwitanio nawe ngai rucini rwa umuthi ritwa riaku rironeneha ngai tondu wikaga maundu maria matangicirio ni mundu mwathani na ngai wa kigongona ugaturiukia kuria ngai tukuite mwathani kuria tutete kirigiriro ngai ugatuhe kirigiriro kuria tutari na mwihoko ngai ugatuhe mwihoko Jehova ngai waria mari muoyo riu ngai mwathani ko kiri mwega atia no kiri mutugi ni undu wa gutwenda ritwa riaku rirogocwo na rirotugira Jesu mwega twi mbere yaku wari rucini rwa umuthi mwathani tukimenya ngai ni tumite wega-ini waku ngai tugeye njira ithima muthamaki mwega ngai awa muthingu tukaria na tukaigua maria tukwenda megimaine na wendi waku Jehova ngai indi ni tukwenda guka mutharabaini na nigetha utuiguire tha na nigetha ututhambie na nigetha tutwike agwitikirika niwe Jehova ngai gitumi no mehia mwathani mangitutigithania na wendo waku Jesu mwega na nimo twi haha mbere yaku twinyihitie ngai na nigetha utuiguire tha na nigetha Jehova ngai tutwike agwitikirika na tucoke kiugo-ini giaku Jesu mwega ni wega ngai ni undu wa tha ciaku ngai ni tukwenda gwitikia ta ngwataniro mwathani ati ni watuiguira tha Jehova na ni watutheria na ni twatwika gwitikirika niwe rucini rwa umuthi mwathani kiamukire ngumo na ugoci ni undu wa kiheo kiu Jesu mwega rucini rwa umuthi twina ngatho individually mwathani even watuiguira tha na ugatwika wa gutuhe riera riega rucini rwa umuthi mwathani tukahota gukorwo na mwihoko ati Jesu mwega ati rucio rwitu ni rugukorwo ruri rwega gukira umuthi mwathani ni tukwenda guka mbere yaku Jehova tukimenya ngai ta bururi ni tukwihitia muthamaki mwega ngai tukona maundu tutari tuona muthamaki mwega ngai floods muthamaki mwega accident kaingiha mwathani woi Jesu ni turamenya ni tukwihitia ni tukwenda kuhera muthamaki mwega na nigetha utuiguire tha mwathani because in the book of Genesis no augire ndukani na andu na mai ringi mwathani and that is a promise mwathani turenda go make claim even this morning in the name of Jesus ati ni waugire ogwo na niguo gugutura mwathani ni wega ngai ni undu wa mau mahanikite mwathani tondu Jehova uri ogite-ini giaku kia unene ngai mekikitio kimenyaga Jesu mwega na ni uri na gitumi kia mu mwathani kungikorwo ni lesson mwathani urenda to learn kumana na undu ucio ri we pray that God tuginyihia na nigetha twathike na nigetha tuthome ithoma riria urenda gututhomithia na tugwathikire ngai muthamaki angikorwo ni ku manifest unene waku ngai ri twahoya naguo twinyihie na nigetha tuone unene waku uria uhana Jehova na tuhote gugutaukwa ati no wike maundu manene gukira maria twiciragia ithuĩ ta andu mwathani tondu wi ngai mwega na wi mwihokeku kiamukire ngumo na ugoci ni uria umuthi utwikite wega mwathani even we have a hope ati ciana citu Jehova ngai ni igacoka cukuru muthenya wa rucio ni undu wa thatu no tugi waku ngai na kuria mwathani Jesu mwega gutari na
Kĩrĩgĩrĩro Ngai rĩ nĩ ũndũ cukuru ciao Mwathani nĩ cirĩ ona floods. Mwathani tũrenda kũmambararia na kũrĩ we Ngai. We Ngai wao ũrĩa arĩ Ngai witũ tũti-deserve any favor, no twahoya Ngai onao makinyĩrie wega waku, tha ciaku Ngai onacio imakinyĩre, na nĩgetha Jesũ mwega makahota gũtũma ciana ciao Ngai in due course, atĩ Mwathani onao nĩ megũcoka tondũ we wĩ tha nyingĩ Mwathani. Nĩ twagĩ gũtĩĩa Mwathani nĩ ũndũ wa thirikari itũ Jehovah, kuma kwĩ president and deputy Mwathani and the all leaders, my Father and my God. Twahoya wega waku maigane Ngai, maroenyihia Mwathani Jehovah Ngai, marokũmathana manaroho Ngai warĩa marĩ muoyo, na nĩgetha Jesũ magĩtongoria bũrũri ũyũ witũ Mwathani, tũkorwo Ngai wa kĩgongona tũgĩgũkenia Jehovah Ngai ũrĩ matu-inĩ Jesũ mwega. Nĩ twagĩgũtĩĩa na nĩ twagũcokeria ngatho. Thank you for our church, O King of all glory, this morning. Nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa Jesũ nĩ ũndũ wa andũ arĩa ũplacĩte Ngai wa matu-inĩ marĩ leaders othe Ngai, twamaneana na kũrĩ we Ngai, twamahoera kĩrathimo kĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru kĩrogĩa hamwe nao Jehova. Reke matuĩke andũ a gũthomekaga Ngai, reke andũ matuĩke andũ Jehova accountable mũthamaki mwega Ngai maũndũ-inĩ me mothe Jesũ mwega, only for the glory and honor of your name, O dear Lord. Na makĩria Ngai twahoya Roho waku Mũtheru Jehova arogĩa hamwe na ithuĩ, na nĩgetha Jesũ tũgwathĩkagĩre tondũ nĩ kũrĩ ihoga iria wathĩki mũthamaki mwega. Tũkwenda kũririkana kanitha witũ Mwathani wa TTC Jehova, tũkwenda gũgwĩta na njĩra ya mwanya Jehova, ũthamake thĩinĩ witũ Ngai, thamaka thĩinĩ wa ngoro citũ mũthamaki mwega, na nĩgetha rĩrĩa tũgũkũgoca Mwathani tũgakũgocaga na manaroho Ngai, awa mũthingu tũtarĩ ũndũ ũngĩ tũĩ tiga kwĩhothana kũrĩ we Ngai, awa mũthingu tũririkane Jehova Ngai, oi Mwathani Jesũ, that God the Holy Spirit akoragwo na ithuĩ hingo ciothe Mwathani. Reke tũtigetongorie Mwathani, reke tũtongoragio na niwe Jehova. Ithuĩ tũtingĩhota tũtarĩ nawe, just like Moses Mwathani ũtangĩtwarana na ithuĩ Jehova, tũtikwenda kuma haha, tũkwenda ũtwarane na ithuĩ ikinya gwa ikinya Mwathani. Maũndũ mothe marĩkĩkaga altar-inĩ ĩno Mwathani Ngai, twetia Roho waku Mũtheru na nĩgetha tũtongoragie, tũtikwenda gwĩtongoria Mwathani. That's our prayer of faith this morning in the name of our Lord Jesus. Nitwagicokia ngatho ni undu wa mutungatiri witu na family yake Jehova, meke wega no matongoragie Mwathani wherever they are, O God. Reke kirathimo kia Ngai Ithe mwene hinya wothe gituike gia kumakinyira Ngai. Twahoya Jehova na ithuĩ kĩgongona gĩkĩ toguo twahoya Ngai gituike gia gutongoragio niwe, nigetha rĩrĩa twarehe mabataro maitũ Mwathani mothe tugatuĩka ma kũmegwatĩra, because this is a holy place ati Mwathani twagĩrĩirwo gũgĩtĩa na gũgĩrecognize ta altar yaku Jesũ mwega. Nĩ wega mũthamaki ũyũrĩtwo nĩ otha nĩ ũndũ wa athuri aitũ na atumia ona ciana Jehova na yuthi Mwathani, even as families dear Lord, twagũtĩa tondũ we nĩwe kĩambĩrĩria kĩa families, twaciambararia na kũrĩ we Ngai. Oi Mwathani twahoya o wendo ũrĩa wakĩambĩrĩria na wama Jehova ũtuĩke wa gũkorwo mĩciĩ-inĩ itũ, kwĩhokana Ngai, wa mũthingu gwĩciranagia Jesũ mwega Ngai. Twahoya Mwathani that we may walk together as a family, na nigetha ona kanitha waku Jehova utuike wa kũrũgama even as a nation, O God. Ririkana Mwathani arĩa mataraigua wega Ngai makinyirie wega waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, awa mũthingu arĩa megũkũ na arĩa menja Jehova Ngai, may the healing be their portion in the name of our Lord Jesus Christ. Nĩtwagĩgũtĩa Mwathani na twakũgoca, tũkwenda kũririkana the affected by the floods that are in need, O God. Mwathani maririkane no meke wega kugerera ithuĩ Jehova Ngai, reke tũtuĩke kĩrathimo kũrĩ o Ngai na mĩtũrĩre yao ĩtuĩke ya kũgarũrũka Ngai, na matuĩke Ngai ya start once again in their lives, O King of all glory, in the name of our Lord Jesus. Twagĩgũtĩa Mwathani na twakũgoca Ngai. Service ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ Jehova hinda rĩrĩ tũrenda kũmeneana na kũrĩ we Ngai, tũgĩtia gũkorwo ho gwaku, awa mũthingu maũndũ marĩa mothe tũgwĩka Ngai, kĩgoco twagoca Mwathani, ona marĩa mangĩ mothe
tũgwĩka twahoya makorwo marĩ mũtararĩko mwega Jehova ũgũgũkinyĩra ũrĩ matu-inĩ na nĩgetha na ithuĩ tũtuĩke a kwĩgwatĩra kĩrathimo surrender kũrĩ wega-inĩ waku Ngai tũhingũre matũ tũigue kiugo gĩaku Ngai na tũkũigua tu nĩ nginya gũgĩathĩkĩra Mũrungu ũiyũrĩtwo nĩ tha tũkĩririkana na the preacher of the day Mwathani atĩ Ngai ũmũtongorie Jehova mũhe ciugo iria Ngai wa matu-inĩ iria Ngai wa matu-inĩ ũrenda kwĩtũma tũigue nacio mĩaraho ya ũmũthĩ na nĩgetha Jesu tũikarage ta kwenda gwaku Ngai nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakũnenehia Mwathani tũkwenda kuoya hinya na wathani igũrũ rĩa ũrĩa mũcukani ũrĩa ũrehaga maundu ma gutuma tutikaigue kiugo giaku. We want to cancel all his plans in the name of our Lord Jesus, and we invite the presence of the Holy Trinity akorwo hamwe na ithuĩ na nĩgetha tuigue kumana na kũrĩ we Ngai nĩ twagĩgũtĩĩa gatũrũme ka ũthingu twakũinamĩrĩra na twagũtũũgĩria tondũ wĩ Ngai mahinda-inĩ me mothe we wĩ wa ma we wĩ mũtheru we ũtacenjagia nĩ tũgũkwenda Mwathani nĩ tũkwenda gũkwĩnyihĩria tondũ we wĩ Ngai kĩro-inĩ ciothe Jehova ũrogocwo na ũrotũgĩra aba mũthingu ngoro citũ nĩ ibatairio nĩwe. May you meet us at the point of our needs, O God, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twagĩgũtĩĩa na twagũcokeria ngatho na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũruguo Jesu Kristo twahoya twetĩkia nĩ twacokia ngatho amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũrĩ mũtheri ici ciagũtũigana na ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa itũhagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen and amen. Turathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe Baba tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Asante sana na matũtongoria wega Mwathani agocwo. Ngamũkaribisha o rĩngĩ ithomo-inĩ rĩrĩ rĩa kerĩ kwĩ arĩa mategũkinyĩte arĩa megũkũ na arĩa maratwĩrorera online karibuni sana. Kwa kahinda gaka tũkũgoca Ngai na wĩini ikundi nĩ igĩrĩ tũgĩtongorio nĩ kwaya na gĩkundi gĩa ti kwaya.
nitakwenda kwa miguu yangu niifanye kazi yako, nitakwenda kwa miguu yangu mataifa wakujue, nitakwenda kwa miguu yangu nisambaze neno lako, nitakwenda kwa miguu yangu niifanye kazi yako, nitakwenda kwa miguu yangu mataifa wakujue. Praise and worship. ciothe cia TE arĩa othe mareka TE thaa ici, karibuni sana.
asanteni sana tucokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ikundi icio ciothe cia mũgoca ati hii ni kumaanisha theological education by extension itigakae kũrigwo nĩ kĩna mwĩ karibu sana kujoin gwa kahinda gaka tũkũhoera ciana tũgũtongorio nĩ Elder Jane Gitonga. Bwana asifiwe. Haleluya. Twana ukai. Ciana igiukaga ritwa ni Jane wa Gitonga. Kristo ni mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa. Nie na Kristo twi ndugu tondu ni kunyenda anyendire mbere. Na nie ngimwenda ngimutua murata na muhonokia wa moyo wakwa. Haleluya. Twana tuothe tũrĩa tũnyitĩtwo na arĩa marahota gwĩtwara tũke mbere-inĩ ya Ngai nĩ tondũ haha nĩo twamũkagĩra irathimo. Thank you nĩ ciana ici. Rekei tũhũrĩre ciana ici rũhĩ magĩũkaga. Ithe tũtiũĩ twana tũingĩ tũrĩ ona kũu ũguo matũũra-inĩ. Wengine waliamshwa wakasema wanasikia usingizi. Si ndio? Thank you for the mothers. Ona arĩa marehe twana twao kĩgongona-inĩ nĩ tondũ nĩ kũmenya mamenyete. Watoto, nani asikiangi Kikuyu hapa? Kuna asikiangi Kikuyu? Ngai. Mmoja tu au wawili? Watatu? Aya, ni wengi. Wale wasikii Kikuyu mkono juu kwa nguvu. Aya, sasa tutaongea kwa lugha ya Kiswahili, si ndio? Leo ni siku gani? Leo ni Sunday. Good. Makofi kwa ule amesema ni Sunday. Leo tuna celebrate nini? Wow, ciana ici nĩ ihũrĩrwo rũĩ. Nataka muangalie pande ile muambie mothers wale wako huku Happy Mother's Day na sauti kubwa mpaka hata wale wako nje wasikie. Face our mothers. Mothers nyinyi hamjarisifu hiyo Mother's Day poa. Mwambiwe tena na mupige makofi hata nyinyi. Tena kwa sauti kubwa. Thank you so much. Tunapenda mama wetu, si ndio? Walituzaa, wakatunyonyesha, wakatupenda. Na unaona hata vile mko smart, si ndio? Kwa sababu aliwatayarisha asubuhi na wakawaleta church, and that's why we are happy for our mothers. Bwana asifiwe. Amen. Sasa tutaenda turugame nigetha tumbure wĩtĩkio. Hiyo tutasema na Kikuyu. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, kĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, kĩambo mũtĩ igũrũ, agĩthikwo, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkwacirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, naguo kuoerwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo tagathira. Amen. Tutule twĩtĩkĩtie ũguo. Sasa wacha tuombe. Tunaomba tufunge macho, mikono pamoja, tufunge macho na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunashukuru na kuinua jina lako asubuhi ya leo. Twasema ni asante Bwana kwa vile umetuleta katika kanisa, na Bwana sisi tukiwa kama watoto tunafurahi kwa sababu siku ya leo ni siku ya maana sana kwetu, siku ya Mother's Day ambayo tuna celebrate kama dunia Bwana. Twajua kwamba ni siku ya muhimu sana.
Twashukuru Mungu kwa sababu ya kutupatia wamama wetu, na twasema ya kwamba Bwana unatupenda. Asubuhi ya leo Bwana, tukabidhi hao watoto mikononi mwako. Twajua ya kwamba wamekuwa katika likizo, umewalinda na ukawatunza na ukawazuia kwa maovu yote ambayo wangepatana naye. Na tunasema ni asante Bwana kwa sababu ni wewe umetenda haya yote. Sasa wakijitayarisha kurudi shule, tuwakabidhi mikononi mwako Jehova, tukisema ya kwamba Bwana uwe pamoja na wao, ukaweze hata kupatia wazazi wao kila wanahitaji, ndiposa wakaweze kuwarudisha shule. Bwana, tunajua ya kwamba yote yanawezekana kwa sababu wewe unaweza yote. Bwana, tuwazingira na damu ya mwanao Yesu Kristo, wasikapate maovu wakitembea shule, wale watabebwa na magari ya shule, wale watatumia aina yoyote ya transportation. Bwana, ukawazuie, ukawarinde Bwana, na ukawatende mema. Pia tuwakumbuka wale ni wandogo sana ambao watabaki nyumbani, wale wanawalinda Bwana, tuomba ya kwamba wakawarinde vyema. Ni asante Mungu wetu kwa sababu ya wale ambao kwa njia moja ama ingine hawana wazazi. Tuomba Bwana ukawapatie watu wa kuwalinda vyema, ni kwa sababu tunajua they are guardians, wale wanawatunza, ukawapatie upendo mwingi. Bwana, tunajua hao watoto baraka zako ni nyingi juu yao, na Bwana tunajua kwamba kati ya hawa uko na vipawa mingi ambao umeweka ndani yao. Wasaidie Bwana wakajue vipawa vile umeweka ndani yao, na uzikuze Mungu wetu, kwa sababu wewe ni Mungu wa ajabu. Sasa wakienda kwa masomo yao, tuwakabidhi mikononi mwako. Walimu wao Bwana wakiwafunza, wacha hata nao uwabariki Mungu, kwa sababu kazi ile wanafanya ni kazi kubwa. Tuwabarikisha wote katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba na mwokozi wetu. Amen. Bwana wabariki na watende mema. Biblia, sadaka, tuende kwa darasa. Haleluya. Amen. Youth tuko. Youth, teens, sijui kama kuna wale wamekuja kwa hii ibada. Haya, kama tuko, kujeni tuombe. Huwa tunafurahi sana saa ile tunawaona kwa kanisa, kwa sababu tunajua kwamba Mungu anatenda kazi nzuri na ya maana ndani ya maisha yenu. Tunajua ni wengi wako mahali pengine, lakini nyinyi mlichagua kuwa hapa. Tunajua kwamba baraka za Mwenyezi Mungu zitakuwa nyingi juu yenu. Proverbs chapter 3 and verse 5. Trust the Lord with all your and lean not on your own understanding. When we trust upon God with all that we have, for sure He takes over and He does what no man can do. Bwana asifiwe. We love you and God loves you so much. Let us pray. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunashukuru na kuinua jina lako asubuhi ya leo. Tunasema ni asante kwa sababu Bwana umeleta our youths wetu katika kanisa. Tunajua kwamba Bwana wanakupenda na roho zao zote, na ndiposa wamekuja katika nyumba yako. Tuomba baraka zako zikaweze kuandamana na kila mmoja wao. Tunajua wote wako katika hali tofauti ya maisha. Kuna wale wako shuleni, kuna wale wako katika universities and colleges, kuna wale pia wako kazini, na wengine Bwana wanakungojea uwapatie kazi za kufanya. Hao wote tuwakabidhi mikononi mwako Bwana. Tuomba baraka zako zikaweze kuambatana na kila mmoja wao. Maombi yale wameweka mbele zako Mungu kaweze kuyasikia na kuyatenda. Ni asante kwa sababu tunaona Bwana vile umetenda mazuri na mema katika maisha yao, na tunaombea baraka zako Mungu aishie milele. Bwana, tunajua you are going to bless them in all ways, O King in glory. Mungu wa ajabu, tuomba ya kwamba Roho wako Mtakatifu akanenee kila mmoja wao zaidi. Bwana, ukaweze kudumisha uwepo wako ndani yao na pia wokovu. Ni asante Mungu wa mbinguni, tuwakabidhi mikononi mwako. Wale watarudi kwa vyuo na shule, tuwakabidhi mikononi mwako Bwana. Na wale Bwana wataendelea na kazi zao, pia kuwa na wao. Watende mema Jehova, na uzidi kuwaweka huru
ni kwa sababu wewe ni Mungu. Tunaomba haya yote katika jina la Yesu Kristu aliye mwamba na mwokozi wetu. Amen, amen. God bless you so much. Just have your seats. God loves you. Kahinda gaka tukuigua tukianĩrĩrwo marĩa me mbere itũ nĩ Karani. Bwana asifiwe. Haleluya. Nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ atũheire kanya ga gũka thĩinĩ wa nyũmba yake. Nĩ tũĩ nĩ kũrĩ andũ matarahota gwĩka ũguo mahinda-inĩ ta maya, and so we have a reason ya gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa wega wake, na tondũ nĩ tũkire ithuothe nĩ tũkũrathimwo, nĩ tondũ harĩa hothe Ngai arĩ na harĩa hothe andũ ake magomanĩte nĩ akomandaga kĩrathimo kũrĩ ciana ciake. So wherever you're seated, you have a blessing this day. Nĩ tũkũmwamũkĩra na nĩgetha tũrathimwo tũrĩ ithuothe hamwe. Ona arĩa maratwĩrorera kũgerera nenda-inĩ citũ nĩ tũrakena mwĩ hamwe na ithuĩ na nĩ mũrabuata gĩthomo gĩkĩ. Nĩ ndĩretĩkia kũrĩ andũ angĩ mokĩte maybe gũthoma na ithuĩ na nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũkorwo ũrĩ kanitha-inĩ ũyũ. Angĩkorwo ũrĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ no ũrũgame nĩgetha tũkwamũkĩre thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ na nyũmba-inĩ ya Mwathani. Kama tuko na mgeni ako katikati yetu, naweza simama mahali huko tukukaribishe katika nyumba ya Bwana. Tuko na wageni? Hatuna wageni leo. No wega. Nĩ tũretĩkia next Sunday nĩ tũgakorwo na ageni erũ magoka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Njĩtagwo Roslyn Gacoka, nĩ honokete na Kristo nĩ Mwathani mũtũrĩre-inĩ wakwa. Nĩ angenagia nĩ tondũ nĩ andũrĩtie wega-inĩ wake. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Nĩ ngugaga gĩthomo-inĩ kĩa mbere hihi athuri nĩ mareyũria kaĩ gũthiaga atĩa. Nĩ tũra celebrate atumia mũthenya ũngĩ na tũiga ĩyo yarĩ International Mother's Day. Ũmũthĩ nĩ Women's Day, this is Mother's Day, na no tũgũ celebrate ingĩ nyingĩ cigũka. So na nĩ tũretĩkio na mũthenya wa athuri no ũgĩũka onaguo. Ngai atũrathime tũrĩ ithuothe hamwe. Nĩ thengio gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũratongorerio nĩ gĩkundi gĩa TE na nĩ tũrakenera Ngai nĩ tondũ nĩ andũ merutĩire gũthoma na gũthomithio nĩgetha mamenye kiugo kĩa Ngai. Na angĩkorwo ũikarĩte hau thĩ na no wende kamweke ta kau ga gũthoma kiugo kĩa Ngai nĩgetha ũkĩmenye wega, join our TE na nĩ ũgũtwarwo mũtaratara-inĩ ũcio. Nakĩo kiumia gĩkĩ kĩngĩ kĩroka tũgatongorerio gĩthomo nĩ gĩkundi kĩa evangelism nĩ tondũ nĩ tũgũthiĩ kũingĩra kiumia kĩa Pentecostal week, na kiumia kĩu gĩkambia mũthenya wa rũciũ. Nĩ tũkaraunchĩrwo, nĩ tũgakorwo na service ya kũraunch the Pentecostal week mũthenya wa rũciũ kuma thaa 11:30 nginya thaa 1:30 hwaĩ-inĩ rũciũ. Nĩ mũtungatĩri witũ na kũrũmĩrĩra nĩ gũgũkorwo na indoor teachings gũkũ kanitha-inĩ o kuma thaa 11:30 nginya thaa 1:30. Na nĩ tũraringĩrĩria acirika itũ othe. Gĩthomo gĩkĩ gĩkoragwo kĩrĩ gitũ ithuothe na maya nĩ maũndũ makoragwo mekĩrĩtwo karenda-inĩ ya kanitha, koguo nĩ wega kũrũmĩrĩra na gũka na gũthomithio nĩ tondũ marathiĩ na mũtaratara wa kanitha witũ. Koguo ithuothe na nĩ ndĩretĩkia this time nĩ tũgũka tũrĩ aingĩ na nĩgetha tũthomithio. Nĩ tũharĩrĩirio ndungata cigũka na nĩgetha matũthomithie na matũtwarithie through ũhoro wa Pentecost, koguo ndũkanatĩre. Tero ũcio ũngĩ mũikaranĩtie nake nĩ ngarora kana nĩ ũgakorwo kuo kuma mũthenya wa rũciũ nginya Friday. Na nĩ tondũ wa meharĩrĩria macio nĩgetha tũthiĩ tũkĩciragia ũhoro ũcio na tũgĩtwaranaga hamwe naguo, nĩ kũrĩ na mahoya maharĩrĩirio ma district ciothe cia parish na that program nĩ heanĩtwo thĩinĩ wa district citũ. O district kwĩ mũthenya ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũhoya,
koguo urumirire district yaku umenya ni muthenya uriku urahoywo na nigetha tuthie ithuothe tunyitanire na tuthie na mbere na gucaria Ngai na kumumatha ona yuka gutwikira hinya mweru na tukiihurio hinya mweru nigetha tugie no shamba wa gutungata Mwathani. Turatongorio ni kigo kiri thiini wa ibuku ria Mariko 4 muhari wa 31 kiria kiroiga gwari gumeheana na githungu. After they prayed, they were all filled with the Holy Spirit and spoke the word of God boldly. Koguo twihariririe wega na twihariririe guka nigetha tuthie through that period. Nĩ tũkwenda kũmũmenyithia cukuru witũ wa Thika Town School no ũrathiĩ na mbere wega na nĩ tũrathiĩ na mbere na kũ-enroll ciana continuously. Na ihoya rĩrĩa tũrahoya nĩ atĩ ta kanitha nĩ mũgũthiĩ na mbere mũgĩtũsapotaga na aciari arĩa marĩ na ciana nini matũrehere ciana ciao na arĩa matarĩ mo preach that kana mũheane that information kuri andu aria angi, your neighbors, your friend and people around you, na nigetha cukuru itu ikure na thi na mbere na kumachua ni tondu turi na witikio ati ni kuneneha na ni kugia na ciana nyingi through and through. Tutigutiga kumuringiriria na kuringiriria andu ma join the choir ni tondu ni turenda gukorwo na a very big choir na choir ina andu aingi na nigetha ithuothe tugie na kanya ga kugoca Mwathani. Ni tukoretwo tukianirira uhoro wa our evangelist Tyrus Kariuki. Ni akoretwo agitu invite thiini wa Thanksgiving na fundraising yake. Uhoro ucio ni wa muthenya wa umuthi kuma thaa 8 guku kanitha-ini gwitu ina wa main hall, na ni turaringiriria ithuothe ni tondu ni turamenya kitumi na ni turamenya kiria kiratuma etie thi support tumu support na nigetha athie equipwo na ithuothe turi beneficiary. Our evangelist Tyrus ni tumuiguite akihunjia na maundu maria mothe kaga guku kanitha-ini niwe ututwarithagia through the catechism na maundu macio mangi mothe. So kindly mutikainuke umuthi irabia exactly thaa 8 koguo ithuothe to join the family of our evangelist na nigetha tuma support na tukorwo turi hamwe nao. Presence is more important also, so kindly let us all join together and support our own. Mundu uria ngiremwo fiu no ni turaringiriria andu othe kindly tuke na nigetha tumu support. Ni tukuiga kiondo haria murango-ini tukiuma koguo ngeigua ni ukuremwo fiu ndugathi na kiheo giaku kia our evangelist, just put it in the basket na ni egukinyirio na ni njui ithuothe ni tugukorwo tu participate in support to our evangelist na Ngai ni eguturathima. Mwathani togocwo tikihurire Jesu rohetu ku invite our chairman. Welcome. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Maritwa ni Esther Akifara. Ni honokete Jesu Kristo ni Mwathani. Ndarugama haha handu-ini ha chairman witu Elder Waithima na nigetha nyanirire maundu maria mariho. Undu wa mbere ni turacokeria Ngai ngatho ithui twi kanitha muthenya uyu wa umuthi tondu ni turamenya Ngai ni atuspiite maundu maingi muno agatuhe muoyo muthenya wa umuthi. Ni twi ni gukoretwo na mbura nene muno, ni twi kuri andu makuite, ni twi kuri andu matigitwo matari micii, andu magatigwo matari na gia kuria, no ithui ni turi na undu tungicokeria Ngai ngatho muthenya uyu wa umuthi tondu ti wega twikite no Ngai ari na gitumi. Na koguo ni tondu wa undu ucio ni turamenyithio ati kuri na amwe aitu marenda uteithio witu, na aria maikaraga mwena wa Garissa ni twi ni kwari na floods. Andu acio ni matigirwo, nyumba ciao ni ciathire na mai magitigwo na matari na uikaro. Andu acio matire na gia kuria, andu acio matire nginya na nguo cia kwihumba. Koguo ni turorio na gitio kinene muno ni presbytery itu ni kanitha witu tuheane
uteithio witũ. No uheane nginya nguo, no uheane irio nyũmũ, no ũgũre mũtu ũrehe, na nĩ igũteithia mũndũ handũ ũbatarĩte na wĩna thĩna ihinda rĩrĩ. Donation icio nĩ igũkorwo ikĩoywo mweri 19th, nĩ igakorwo ikĩoywo gũkũ kanitha-inĩ, na mweri 24th nĩ igakorwo ikiamũkĩrwo. No ũngĩaga kuoneka mĩthenya ĩyo ĩrĩ, mũthenya o wothe gũkũ gũtiagaga andũ, no ũrehe kĩrĩa Ngai angĩgũteithia ũrehe, na nĩgetha tondũ Ngai we nĩ akũhete kanya ga gũkorwo wĩ gwaku, wĩna gĩa kũrĩa, wĩna gĩa kũnyua, tũteithie mũndũ ũngĩ handũ mũndũ ũrabatara, na Ngai witũ nĩ egũtũrathima. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ, mweri 8 tũmakindĩtie ĩyo 8 September mwaka ũyũ, mweri 8 wa 10 mwaka ũyũ, nĩ tũgakorwo na mũthenya, a special day for Thanksgiving, na nĩ tũgakorwo tũgĩcokia ngatho nĩ tondũ mwaka ũyũ nĩguo tũrahingia mĩaka 10 kuma rĩrĩa twaumire Elijah Kagiri. Mĩaka 10 githĩ ndĩkĩrĩ mĩingĩ? Mĩaka 10 ũngĩrora, Bwana asifiwe, tũthikĩrĩrie mwana sawa. Mĩaka 10 ũngĩrora thutha 10 years back, onawe no ũrũgame mbere ya Ngai ũmwĩre nĩ thengiũ. Mwana waciarirwo 2014, rĩu ena mĩaka 10. Koguo mũthenya ũcio ithuothe twĩharĩrie tugoka gũcokeria Ngai ngatho, tũgĩcelebrataga 10 years kuma rĩrĩa twaumire Elijah Kagiri. Tuthiĩ na mbere na kũhoya nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio, tuthiĩ na mbere na kwĩharĩria nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio. 8 September 2024. Ndĩna kwanĩrĩra kwa gũtonyio wĩra kwa mũtungatĩri, na nĩ ngũthoma o ta ũrĩa wandĩkĩtwo. Kwanĩrĩra ũhoro wa gũtonyia mũtungatĩri wĩra-inĩ. Kuona atĩ Presbytery ya Thika nĩ amenyithirio nĩ komiti ya gũtũmanwo kwa atungatĩri atĩ Reverend Haron Njoroge Ngere, mũtungatĩri wa ũhoro ũrĩa mwega, nĩ athurirwo atuĩke mũtungatĩri wa PCEA Happy Valley Parish, nake agĩtĩkĩra ũguo, ona Presbytery ya Thika ĩgĩtĩkanĩria ũguo onayo. Na kuona atĩ Presbytery ĩno ya Thika nĩ yonire atĩ mũtungatĩri ũcio ti Reverend Haron Njoroge Ngere ndangĩremwo nĩ wĩra wa gũtongoria parish ĩno, na ĩgĩtua atĩ nĩ ĩgũthiĩ na mbere kũmũtonyia wĩra-inĩ ũcio mũthenya wa Kiumia mweri 5/5 2024 thaa 3. Okorwo kwĩ mũndũ wanyu ũĩ ũndũ ũkoniĩ wĩtĩkio wake ona kana mĩikarĩre yake ũngĩgirĩrĩria atonyio wĩra-inĩ wa ũtungatĩri thĩinĩ wa parish ĩno, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ mbere ya Presbytery ya Thika ĩrĩa ĩkagomana PCEA Happy Valley Church mũthenya wa Kiumia mweri 19/5 2024 thaa 3 o mbure. Na kwaga ũndũ ũkumbũrwo hingo ĩyo na wĩkĩrwo kĩhoto, Presbytery nĩ ĩgathiĩ na mbere kũmũtonyia wĩra-inĩ wa ũtungatĩri thĩinĩ wa parish ĩno ya Happy Valley. Marũa maya kana rĩanĩrĩra rĩrĩ rĩkĩrĩtwo sign nĩ Presbytery Clerk Reverend J.K. Mwangi, na nĩ mũthenya wa kerĩ wa kwanĩrĩra itangatho rĩrĩ. Thengiũ, tuthiĩ na mbere na kũhoya na Ngai tũrathime tũgĩthiĩ na mbere. Thank you. Thengiũ kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa nginya hau tũkinyĩte gwa kahinda gaka tũgũigua tũgĩthomerwo mathoma maitũ mabuatanĩte
ithomo rĩa mbere rĩkiuma kĩambĩrĩria 32 kuma 22 nginya 31 na Mariko 14:32 to 42. Mwathani agocwo. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩ kuma kĩambĩrĩria 32 kuma mũhari wa 22 nginya 31. Namba cia magũrũ-inĩ nĩ 41. Nĩ gũcokera Genesis 32 kuma mũhari wa 22 nginya 31. Ako nĩ muonete no tũthome hamwe. Naguo ũtukũ oro ũcio Jakubu agĩũkĩra akĩoya atumia ake erĩ na ndungata ciake igĩrĩ cia andũ anja ona ciana ciake 11 akĩringĩra irĩkĩro rĩa Jakubu agĩgĩthiĩ nao akĩmaringia karũĩ na akĩringia indo ciothe iria arĩ nacio. Nake Jakubu agĩtigwo wiki, naho hau hagĩkorwo he mũndũ akĩgiana nake o nginya gũgĩthera. Na rĩrĩ mũndũ ũcio ona atĩ ndekĩmũhota akĩmũhutia gĩtina gĩa kũgũrũ, na kuo kũgũrũ kũu kwa Jakubu gũgĩthenyũkĩra gĩtina-inĩ makĩgiana. Mũndũ ũcio akiuga atĩrĩ, reke ndĩthiĩre amu gũgũthera. Nake Jakubu agĩkĩmũcokeria akiuga atĩrĩrĩ, ndigĩkũreka ũthiĩ tiga o ũndathime. Mũndũ ũcio agĩkĩmũria atĩrĩ, wĩtagwo atĩa? Nake agĩkĩmwĩra, njĩtagwo Jakubu. Ningĩ mũndũ ũcio agĩcoka akiuga atĩrĩ, ndũgũcoka gwĩtwo Jakubu, no ũrĩtagwo Isiraeli, nĩ ũndũ nĩũgianĩte na Ngai ona andũ na ũkahotana. Jakubu agĩkĩmwĩra atĩrĩ, ndagũthaitha njĩra rĩtwa rĩaku. Nake mũndũ ũcio akiuga ũũ, ũkũnjũria rĩtwa rĩakwa nĩkĩ? Agĩkĩmũrathimĩra hau. Jakubu agĩgĩtua handũ hau Penieli, na nĩ ũndũ oigire atĩrĩ, nĩ nyonanĩte na Ngai ũthiũ na ũthiũ, na ngacoka gũtũũra muoyo. Narĩo riũa rĩkĩmũrathĩra agĩkĩra hau Penieli, na kũgũrũ gwake nĩ kwamũthũithagia. Rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo. Ithoma ritũ rĩgũkinya hau. Marĩtwa makwa nĩ Simpson Njoroge na nĩ honokete kĩroko kĩega. Mwathani agocwo. Kwa marĩtwa nĩ wa mũici wa Kĩnuthia. Na nĩ niĩ ngũmũtwara na ithoma rĩa kerĩ kuma ibuku rĩa Mariko 14 kwambia kamũhari ka 32
nginya 42 tuthikiriria. Magikinya handu hetagwo Githisemane, nake akĩra arutwo ake, ikarai thĩ haha mwĩra ngahoe. Agĩtwara Petro na Jakubu na Johana, agĩitĩka kũmaka mũno na gũtũbunyĩka. Akĩmera atĩrĩ, ngoro yakwa ĩkũigua kĩeha mũno, o ta ingĩkua. Ikarai haha na mwĩhũge. Agĩthiathia hanini, akĩgũithia thĩ, akĩhoya atĩ akorwo kwahĩtũka ihinda rĩu rĩmũthengere. Akiuga, Aba Baba, maũndũ mothe mahotekaga nawe, ũthengerie gĩkombe gĩkĩ, ĩndĩ ti ũrĩa ngwenda no nĩ ũrĩa ũkwenda we. Agĩũka akĩmakora makomete, akĩũria Petro atĩrĩ, Simoni, ke ũkomete, nĩ ũremirwo nĩ gũikara thaa ĩmwe wĩhũgĩte? Wĩhũgagei na mũhoyage mũtigakinye magerio-inĩ. Ti itherũ ngoro nĩ yenda, no mwĩrĩ ndũrĩ hinya. Agĩcoka ningĩ gũthiĩ akĩhoya akiugaga ciugo o icio. Akiuga rĩngĩ, akĩmakora makomete tondũ nĩ mahĩtĩtwo nĩ toro. Makĩrigwo nĩ ũrĩa mangĩmũcokeria. Agĩũka rĩa gatatũ, akĩmera atĩrĩrĩ, gĩkomei rĩu, mũhurũke, nĩkinyia hau. Hingo nĩ nginyu atĩrĩrĩ, mũrũ wa mũndũ nĩekũneanwo moko-inĩ ma andũ ehia. Ũkĩrai tũthiĩ, onei ũrĩa ũkũgunyara hakuhĩ. Kĩnjokere 42. Ũkĩrai tũthiĩ, onei ũrĩa ũkĩrai tũthiĩ, onei ũrĩa ũkũngunyanĩra hakuhĩ. Ngai amũrathime. Thengiũ mũno matũhoya, nĩ mathoma wega. Tũkũrũgama tũharĩrie ngoro citũ kũigua kiugo na rwĩmbo number 54, nĩngũkĩra thĩ harĩ Jesũ. Nĩngũkĩra thĩ harĩ Jesũ,
nĩ tuoka harĩ we Ngai mwega na nĩgetha warie na ithuĩ ũrĩa ũngĩona kwagĩrĩire. Na niĩ mũthamaki wa matu-inĩ ndungata ciaku igaikara thĩ, ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũhũthĩra ta coro waku ũtuĩke mũhuhi ũkĩrathima ndungata ciaku Ngai, ona niĩ ĩtĩkĩra kũndathima. Tũkĩre ta ũrĩa ũngĩona kwagĩrĩire, nĩ twerekereria harĩ we thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩkĩo twahoya na twecokia ngatho. Amen. Tũikare thĩ. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Happy Mother's Day. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe tũrĩ ira atĩ Ngai nĩ mwega na akoragwo mwega hingo ciothe, kuona atĩ nĩ atũmĩte tũkorwo ho twĩ matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ. To mũhaka gũkagĩra na gwĩka maũndũ marĩa ũbangĩte nĩ guoko kwa Ngai. Bwana asifiwe. Ona ni nĩ guoko kwa Ngai na ũira wake atĩ nĩ guoko gwake gũtũmĩte ngorwo ho mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ndĩramũgoca na ngaigua kũmũtĩĩa mũno makĩria. Marĩtwa makwa nĩ Ann Nyambura wa Kĩmani, thomaga kanitha wa High Level na kanitha wa High Level wĩ thĩinĩ wa Thika Town Parish, ũguo ndĩ ũmwe wanyu. Mwathani agocwo. Na ũmũthĩ ndauga ndatũmwo nĩ mũtungatĩri nĩgetha tondũ pulpit ĩkoragwo ĩrĩ ya mũtungatĩri, tũke tũigue kiugo kĩa Ngai hamwe na inyuĩ. Mwathani agocwo. Ndinoka ndĩ wiki, ũmũthĩ nĩ Mother's Day na njũkire na my son. Harĩa thutha nĩ ndĩramuona, no wageithania ũguo huyo pale niwe tũkire nake just in case ni bouncer. Bwana asifiwe. And he is taken. Bwana asifiwe. Kũrĩ hĩndĩ twathiaga nake ngauga heane namba, rĩu angĩheana namba no thiĩ ngamũcuke nĩ heanire namba. Bwana asifiwe. Njuge Ngai nĩ mwega na tũkũigua kiugo kĩa Ngai nyuma gũkũ kinya mathaa macio mangĩ, tũkĩigua kiugo kĩa Ngai, o tũkĩruta, o tũgĩtarwo, o tũgĩkĩrwo hinya. Niĩ ngekĩrwo hinya nawe ũgekĩrwo hinya, na kiugo kĩrĩa twĩ nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kiugo gĩa kũmenyana na Ngai ta mũndũ kĩũmbe. Kũmenyana Ngai ta mũndũ kĩ? Ta mũndũ kĩũmbe. Tondũ nĩ tũmenyanaga na Ngai, nĩ tũmenyanaga Ngai na njĩra nyingĩ mũno. Ona tũkamenya Ngai ta family. Ũguo harĩ family yaku, harĩ ũrĩa menyete Ngai. Ĩtiguo? We ũkauga ciana ciaku na family yaku mũthiaga kanitha wa kĩ? Mũrĩ a Presbyterian. Ĩtiguo? Ta family. Na harĩ maũndũ marĩa mwĩkaga na mũgakorwo mũconnectĩtwo kwĩ Ngai na njĩra ya kĩ family. Na harĩ ũndũ ũngĩ tũkoragwo naguo, no tũkoragwo tũnyitanĩte na arata aitũ ũhoro wa Ngai. Ũngĩũria andũ arĩa mũmenyanĩte nao thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, harĩ arata arĩa marĩ a Presbyterio. Ũguo no tũkorwo na relationship na Ngai na njĩra ya arata aitũ. Ona kana ithuĩ tũgakorwo na relationship na arata na arĩa tũrutaga wĩra nao. Nĩ tũkoragwo twĩtanĩtio nao kana tũnyitithanĩtio na njĩra fulani. He mũrata ũthiaga ũkera rĩrĩa wĩna distress. Ona nĩ tũrona Jesũ agĩta mũndũ ũgwĩtwo Peter na Jakubu akamera ũrĩa araigua. Ũguo na ithuĩ rĩmwe nĩ tũkoragwo na connection, tondũ ũhoro wa kũgĩa na relationship nĩ ũhoro wa connection, ũhoro wa gũkorwo mũnyitanĩte na mũndũ na njĩra ĩtiganĩte. As a family tũgakorwo tũnyitanĩte nĩ ũndũ wa family na nĩ ũndũ wa thakame, tondũ family nĩ andũ arĩa twĩtanĩtio nao thĩinĩ wa thakame. Ona nĩ harĩ andũ twĩtanĩtio nao ta Kristiano, ona harĩ andũ twĩtanĩtio nao ta arata, na angĩ twĩtanĩtio nao ta arĩa tũrutaga wĩra nao. We call them our colleagues. No harĩ mũndũ ũmwe na harĩ ngwatanĩro ĩmwe ya bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre. Ũhoro wa kũmenya niĩ njitanĩtie atĩa na Ngai wakwa. Ũhoro wa kũmenya hĩndĩ ĩrĩa ndaigua toguo Jesũ aiguire mũgũnda-inĩ wa Gethsemane, nĩkũ ingĩthiĩ na no ingĩra. Tũkĩrora mũtũrĩre wa mũndũ wetagwo Jakubu, ũguo twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria. Nĩ tũĩ ũhoro wa Jakubu na ũngĩthoma kĩambĩrĩria kuma 29 up to 32 and 35 nĩ ũkuona ũhoro wa rũgano rũnene mũno rwa mũndũ ũgwĩtwo Jakubu. Tondũ Jakubu maciarĩtwo marĩ a mahatha na mũndũ wetagwo Esau. Na rĩrĩa marĩ thĩinĩ wa nda ya nyina Rebeka, ciana ici nĩ ciarũaga na ndũmĩrĩri ĩgoka ĩkauga atĩ thĩinĩ wa nda ya Rakeli, wa Rebeka, kwarĩ na ndũrĩrĩ igĩrĩ ciarũaga.
Oguo ciana ici tiambirie kũgĩa na iria twĩtaga children rivalry kana gaũthũ karĩa tuonaga thĩinĩ wa ciana citũ atĩ ciaciarwo. Kinya hĩndĩ ĩrĩa ciarĩ nda ya Rebeka, ciana ici no ciarũaga na igatuĩka atĩ ciarĩ ndũrĩrĩ igĩrĩ. No mũthĩ ndirenda twarie ũhoro wa Esau mũno, ndirenda tuonie ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Jakubu, tondũ nĩtũĩ na nĩtwanaigua na twanathoma ũhoro wa Jakubu ũracokire gũtuĩka mũndũ wa bata thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Isiraeli, na agĩheo rĩĩtwa Isiraeli nĩ tondũ nĩagianire na mũraika na mũtũrĩre wake ũgĩtuĩka wa kũgarũrũka. Na Jakubu ona aciarwo we atuĩkire mũndũ wa gũikaraga kana wa kũroraga indo thĩinĩ wa mũciĩ, no nake Esau atuĩkire mũndũ wa gũthiĩ kũguĩma, atuĩkire mũhĩti. Na Jakubu nĩ maikaraga mũno na mami wao. Happy Mother's Day. Na maikara na mami wao nĩ agĩaga ona wĩruti, na nĩ arutagwo nĩ nyina, na nĩ amũheaga ũhoro wa mĩikarĩre ya Yahudi, na agakĩmwĩra atĩ mwana wa Mũyahudi ũrĩa ũciarĩtwo nĩ irigithathi nĩ agĩaga na ũhoro wa kũgaya mũciari wake. Na nĩkĩo tugaga atĩ mwana mũkũrũ no ta kĩ? No ta ithe. Ũguo akoragwo na double portion. Angĩkorwo ithe he mũgũnda angĩgaya, angĩkorwo harĩ mbũri angĩgaya, angĩkorwo harĩ kĩrathimo angĩheana, kĩrathimo kĩrĩa kĩnene kĩheagwo kĩ? Mwana ũyũ wa mbere. Ũguo Esau nĩ amenyaga nĩwe wa mbere, no ndaikarĩte he nyina erwo maũndũ macio, nĩ tondũ we maita marĩa maingĩ akoragwo kĩ? Akoragwo athiĩte kũguĩma. Na rĩrĩa mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Jakubu aiguire ũhoro kana aiguithĩkire ũhoro wa mwana wa mbere kana ũhoro wa the right of the firstborn, na nyina tondũ nĩ amwendete mũno rĩ, akĩenda magarũrũkanie ũhoro wa kũheo kĩrathimo kĩa Esau kĩheo Jakubu. Na nĩ tũĩ nĩguo gwathire. Te mahinda marĩa Esau athiĩte kũguĩma, nake ithe Isaka akũrĩte mũno, nĩ mahotire ngugatia na Gĩkũyũ trick. Etiguo nĩ mahotire gũcenjania nĩgetha igai rĩa Esau rĩoywo nĩ Jakubu. Na hau hakĩgĩa ũthũ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra kũheana kĩ? Birthright yake oro ũguo. Ona korwo nĩ tũrona rĩrĩa Jakubu athire kũguĩma, acoka rĩmwe nĩ okire mũhũtu na agĩtĩkĩra tu gwĩtĩkĩra kũheo kanini endie kĩ? Endie ũrigithathi wake. And then nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ rĩ, mwana ũyũ gwĩtwo Jakubu rĩ, nĩ magĩire na ũthũ mũnene mũno na mũrũ wa nyina, na nĩkĩo orĩire kwa mama we Labani. Na nĩ tũĩ ũrĩa athire kwa Labani atĩ aumagarire tu akiuma, ona atuĩkĩte oete igai na arathimĩtwo nĩ Isaka, nĩ atuĩkire wa kumagara nĩgetha eherere ũthũ ũyũ wao, nĩgetha Esau ndakae kũmũraga. Ũguo agĩthiĩ kwa Labani, na tũrerwo akĩringa rũĩ rwa Jorodani, aringire tu arĩ ona kamũtĩ agĩthiĩ. Na nĩ tũĩ ũrĩa kwahanĩkire athiĩ atuĩkire wa gũtuĩka wa kũrora indo cia Labani mamawe, na agĩikara tu na agĩcoka akĩhikia Lea na akĩhikia Rachel. Nĩ tũĩ rũgano rũu ndirenda kũrũgana, tunajua hiyo yote. Etiguo andũ a Ngai. Na rĩu tũrona atĩrĩrĩ, agĩthiĩ agĩtherema agĩtonga mũno, o kinya akinyire handũ ciana ici cia mamawe ikĩambia kũmũiguĩra ũiru. Na rĩrĩa ciambirie kũmũigĩra ũiru, ĩgĩtuĩka ta eye opener, ĩkĩmũririkania atĩ kũrĩ kũndũ akĩte atĩa, kũrĩ kũndũ aumĩte. Na mũraika akĩmumĩrĩra, akĩarĩrio nĩ Ngai, akĩrwo atĩ okĩre acoke kũ? Acoke Kanani, tondũ we ndombĩtwo aikarage kĩ? Aikarage bũrũri-inĩ wa ũgeni. Na nĩho hau twathomerwo atĩ mahinda marĩa Jakubu eciririe atĩ nĩ agũcoka kũrĩa kũrĩ Esau, nĩ agĩire na kĩeha kĩnene mũno. Ũngĩthoma 19 nĩ kũhoya arahoya Ngai, akĩhoya Ngai mũhera, tondũ nĩ araririkana ũrĩa ekire, na nĩ aramenya atĩ mũrũ wa nyina Esau ndangĩenda kũmuona, nĩ tondũ wa mahĩtia marĩa amũhĩtĩirie, nĩ tondũ wa ruo rũrĩa amũgereirie, nĩ tondũ wa thĩna ũrĩa atũmĩte agere, akaga kũgĩa na igai rĩa baba wao, ta ũrĩa kũhana thĩinĩ wa mũtugo wa Jews. Na tũkona akĩhoya Ngai na kĩgirĩko kĩnene, ona akĩmaka ũrĩa agũthiĩ gũcemania na mũrũ wa nyina Esau, ona akĩrigwo gwĩka atĩa. Na in his own thinking, rĩrĩa eciririe atĩ hihi ũtonga ũrĩa wothe hetwo nĩ Ngai thĩinĩ wa kwa Labani, no awoe athiĩ aũnengere Esau,
nigetha Esau ariganirwo na amurekere tondu ari na utonga muingi, ari na ciana, ari na ndigiri, ari na ndungata, na ciothe agiciagira bata ihinda riri, akiona no athie tu acinengere mũrũ wa nyina Esau nigetha agie na ũhoro wa kũrekerwo. Noguo nĩgwekire na magĩikũrũka magĩthiĩ rũgendo rũnene, na akĩgayania ndũũru ciake, agĩcigaya akauga atĩ rũrũ hihi angĩthiĩ rũrũ Esau angĩũka kũndũnga anine rũũru rwa mbere, no ndigwo na rũũru rwa kerĩ. Na akĩmera mathiĩ na meona Esau mamwĩre atĩ nĩ ndungata yaku Jakubu yũkĩte, nĩ tondũ arĩ na ũhoro wa kwĩrira thĩinĩ wake. Na noguo mekire. Na hau twathomerwo tũkona atĩ makinya handũ hetagwo Penieli, Jakubu aire mũtumia wake na ciana ciake, akĩmera mathiĩ, na rĩrĩa mathire maringa rũĩ rwetagwo Jaboku, we nĩ gũcoka acokire na thutha nigetha athaithe Ngai, nigetha orie Ngai kana hihi nĩ agwĩtĩkĩrĩka, nigetha we mwenyewe ambe etherie, nigetha acemanie na Ngai, nigetha maranĩrie na Ngai, nigetha athiĩ agetĩkĩrĩke he mũrũ wa nyina. And that is what happened. Ũguo aikarire handũ hetagwo Penieli, agĩcaria ũthiũ wa Ngai. Mwathani agocwo. Akĩrira nigetha hihi ndakaninwo nĩ mũrũ wa nyina, na agĩikara harĩa, na niho tũrona, na niho twĩragwo mũno harĩ ũrĩa agianire na mũraika o nginya akĩringwo the hip of the bone hip, nginya akĩanjia gũthua na akĩigua ruo rũnene mũno. No na akĩigua ruo ndaigana kũrekia mũraika ũcio, magianire nake, na mũraika akamwĩra ndekie thiĩ, nake akamwĩra aca ndingĩkũrekia ũtekĩte atĩa, ũtandathimĩte. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, kwanakinya mahinda thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ, tũgakinya ihinda ta rĩrĩ rĩakinyĩtwo nĩ Jakubu, gũgakinya nĩ araririkana no gũkorwo nĩ njĩra iria agerire itagĩrĩire, na nĩ ũguo nĩ aragia na ũndũ wa kwĩrira, na nĩ ũguo nĩ aragia na ũndũ wa kũrekereria indo ciake ciothe ithiĩ nĩ kaba igathire, no we atigwo na nĩgetha agĩe ngwatanĩro na Ngai. Bwana asifiwe. Na nĩ ihinda ta rĩu tũkinyĩte atĩ nĩ ihinda tũngĩrekereria indo iria twĩnacio, nĩ hingo tũngĩrekereria gĩthomo kĩrĩa twĩnakĩo, nĩ hinga tũngĩrekereria biacara iria twĩnacio, nĩ hinga tũngĩrekereria mamlaka marĩa tũhetwo, na nĩgetha twĩtĩkĩre gũcoka na gũtigwo Penieli, nĩgetha tũcemanie na Ngai. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Nĩ ihinda rĩa kũriganĩrwo nĩ kĩrĩa tũmathĩte, nĩ ihinda rĩa kũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mothe twĩnamo thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ, tũgĩe na ihinda rĩa gwĩta Ngai na kũgĩa na ngwatanĩro nake, na kũmwĩta na gũcakaya nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũragera ta bũrũri, nĩ maũndũ marĩa tũragera twĩta atumia, na tũkiugaga ũmũthĩ nĩ Mother's Day. Ndĩrenda kũmwĩra atĩ twĩta atumia, twĩta athuri, kũrĩ na anake na airĩtu, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na kawerũ gake aragerera mũthenya wa ũmũthĩ. O toguo Jakubu ageraga werũ-inĩ ũcio wiki, ndungata ciake itiamenyaga ũrĩa araigua, atumia ake matiamenyaga ũrĩa araigua, ona ũtonga wake ndawonaga ihinda rĩrĩ, no gwakinyire ihinda akiuga nĩ egũtigwo Penieli nĩgetha acemanie na Ngai. Mwathani agocwo. Tũrogio na ihinda rĩa gwĩtĩkĩra gũtithia tu hanini, gũtigwo tu hanini nĩgetha tũrerere bũrũri witũ, gũtigwo tu hanini nĩgetha tũrerere anake na airĩtu aitũ, tũtithie tu o hanini nĩgetha tũcemanie na ũthiũ wa Ngai, tũmwĩre Ngai korwo kwahoteka, garũra bũrũri ũyũ, garũra mũciĩ ũyũ, garũra ciana ici, garũra taũni ĩno, nĩ tondũ maũndũ marĩa tũraigua na tũkona nĩ maũndũ magĩrĩirwo tũgĩe na ihinda rĩa gũtithia hanini. Mwathani agocwo. Na nĩgetha tũcemanie na Ngai. Bwana asifiwe. Augire ndagũthiĩ na indo ciake, na ciarĩ indo nyingĩ ma, na ciarĩ indo cia bata mũno, na acarĩtie kwa ihinda inene mũno, no akĩmenya atĩ indo na mbeca na mbũri na indo ciothe, ona atumia na ciana itirĩ na bata. Nĩ ngũbatara niĩ ta Jakubu, nĩ ngũbatara niĩ kĩũmbe njoke kwĩ Ngai wakwa, nĩgetha ndĩiguithanie nake, nĩgetha tuonane nake, na nĩgetha ndĩmwĩre anjenjerie mũtũrĩre ũyũ wakwa. Bwana asifiwe. Na nĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Jakubu nĩ acenjerio mũtũrĩre. Bwana asifiwe. Ũguo we wĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ, na hihi nĩ ũraigua ũritũhĩirwo, ona ũkarigwo hihi maũndũ ũkũmanjia na mwena ũrĩkũ, nĩho kwanjia nĩ tondũ maũndũ maroneka mothe matirathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Ndĩrenda gũkwĩra atĩ hena ihinda rĩa gũtithia hanini, twarie na Ngai waku, rĩa gũcoka tu na thutha, reke acio marathiĩ mathiĩ. Bwana asifiwe. No nĩwe kĩũmbe,
no niwe kiumbe ucoke tu mwaranirie na Ngai waku, ucoke tu Ngai agucenjerie muturire, ucoke tu Ngai agucenjerie muturire wa ciana ciaku, umwire andu acenjie muturire wa mwanake ucio waku, acenjie muthuri ucio waku, acenjie mutumia ucio waku, acenjie muturire ucio waku, akugarurire muturire wa kiha, akuhe muturire wa gikeno. Wetikira tu gutithia hanini. Haleluya. Wetikira tu gutigwo na thutha o hanini tu, warie na Ngai waku. Bwana asifiwe. Na Ngai no egoka na ndagutira, na Ngai no egoka na no gugucenjeria ritwa. Koguo turite wonekete we mutumia mugieki, koguo tumekete wonekete muthuri utari na kiene, koguo turikite wonekete mwanake kana we muiretu utangiendeka, Ngai agucenjeria muturire, utuike wa kwandika kuyuria na wa kwagirira na kuyuriria na wendo wake na muturire wake. Grace yake koragwo hindi ciothe, akuonie viva yaku wagirire ugie na viva kinya kuri andu marona totangigia na viva. Haleluya. Bwana asifiwe. Nĩ ũndũ wa ũguo Jakubu agĩtigwo hanini, no harĩ ũndũ morangenagia thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, atĩ ihinda rĩrĩ Jakubu amakaga, ihinda rĩrĩ athĩnĩkaga, ihinda rĩrĩ eciragia ũrĩa magũthiĩ na nĩgetha macokie ngwatanĩro na mũrũ wa nyina, Esau ndarĩ kũu. Bwana asifiwe. We amuhaire na ageka atĩa na akariganĩrwo. Bwana asifiwe. Rĩmwe tũtindaga tũgĩtukuyania, tũkĩmenaga, tũkĩĩrigagwo, na Ngai nĩ atuoheire na akĩriganĩrwo. Bwana asifiwe. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũrĩa muohore nĩ muohore nĩ Jesu. Tiga gũikara hau in that comfort zone, ũiguage ta ũtaiganĩte, ũiguage ta ũtagĩrĩire, ũiguage ta ũtarekeirwo. Thakame ya Jesu Kalvarĩ nĩ yaitĩkire tũkĩrekerwo. Mwathani agocwo. Ũguo nĩ gũthiĩ rĩu no camba, gũthiĩ mbere-inĩ ya Ngai, tũkamwĩra ũrĩa tũkwenda, tũkamwĩtia kĩrĩa tukwenda, tukamwira uria turenda. Mwathani agocwo. Ndagoka ni tondu ni turekeirwo. Bwana asifiwe. Tondu turona Jakubu we niwe weohaga, mũrũ wa nyina nĩ ekĩte atĩa, tondu na rĩrĩa athire we no kũmũhĩmbĩria mũhĩmbĩirie, weciragia ũhoro wa ihaki rĩrĩa angĩmũhe. Bwana asifiwe. Nĩ tuoheirwo, gũtirĩ ihaki tũngĩhe Ngai. Mwathani agocwo. Gũtirĩ ũndũ mwega tũngĩka Ngai, no tũtithirie tu hanini tũgĩe na ngwatanĩro njega na Ngai witũ. Mwathani agocwo. Na Jakubu agĩtĩkĩrĩka nĩ tondũ wa gũtithia tu hanini. Bwana asifiwe. I want to give some more examples. Mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu. Mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu akĩgĩa heo mwana wetagwo Isaka, the only child. To make the matter was about a boy child. Najua how precious gũkorwo na boy child, na kana gakaĩtwo na gatumia ahota kũgĩa tũirĩtu tũtano na agathiĩ na mbere na kũgĩa kinya akagĩa kĩ, akagĩa kahĩ, because of the ũrĩa ithuĩ twĩtĩkĩtie ũhoro wa boy child. Anyway, and then na nĩ erĩtwo nĩ Ngai nĩ akaheo promises nyingĩ mũno. We know the promises that iria ciahetwo Ibrahimu. Nĩ ngagũtua ithe wa rũrĩrĩ, njiarwa ciaku ikaingĩha ta mũthanga wa iria-inĩ, arĩa magakũruma nĩ ngamaruma. Ũyũ Ngai nĩ wauga ũguo. Acoka mwĩra Ibrahimu, ũndutĩre kĩgongona mwana waku wa mũmwe, ko nĩwe ũngĩekire atĩa. Ibrahimu nĩ amenyaga etagwo Ngai mũheani. Ũguo oire kĩhĩĩ gĩake, akĩoya ngũ, akĩoya ndigiri, akĩoya ndungata ciake, makĩambata kĩrĩma-inĩ, agĩthiĩ akarute mwana wake igongona. No harĩ kiugo kĩmwe Ibrahimu aririe, na nĩ kĩrangenirie thĩinĩ wa Bible, atĩ we hĩndĩ ĩrĩa athire akuhĩrĩria harĩa athiaga kũrutĩra Ngai igongona, athire akĩra ndungata iria arĩ nacio, ikaragai haha thiĩ ngagoce Ngai. Mwathani agocwo. Amerire matigwo hau, eke atĩa? Agĩthiĩ na mwana wake Isaka, agĩthiĩ na ngũ iria athiaga kũrutĩra Ngai igongona, agĩtiga acio angĩ na thutha. Mwathani agocwo. Na thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ kũrabatarania ũndũ ũyũ, atĩ rĩmwe to nginya tũthiage as a multitude. Nĩ ũrabatara o nawe gũthiĩ kũrutĩra Ngai igongona wĩ wiki, tondũ nĩwe ũrĩa mwĩtanĩtio nake, we nĩwe ũrĩa agwĩkĩire. Tũrarwo atĩ nĩ tũgoka gũcokia ngatho, no ndĩrenda wĩyũrie atĩrĩrĩ, we wĩ wiki nĩ atĩa Ngai agwĩkĩire, atĩ ũngiuga niĩ ndambata kĩrĩma-inĩ thiĩ ngacokerie Ngai wakwa ngatho, haha ndirathiĩ ta Presbyterian, ndirathiĩ ta mũtumia wa guild, ndirathiĩ ta elder, ndirathiĩ niĩ nĩ ta niĩ mwene niĩ kĩũmbe ngĩrimenya ũrĩa Ngai anjĩkĩire. Mwathani agocwo. Gũtiramakania kĩrĩa ũrĩ nakĩo, no Ngai arauga atĩrĩ kĩu kĩnini ngũhete, mwana ũcio ngũhete,
kawira kau nguhete kau niko tu uguka kundutira igongona nako. Bwana asifiwe. Na igongona rituike ria gwitikirika na ndu wa kugegania ni atiriri ni tondu wa gwathika na gwitikira uge wa Ngai ri ona ndaigana go sacrifice mwana wake because God provided. Bwana asifiwe. Uguo riria turathie mbere ya Ngai ri reke tutiga gwiciria horo wa uria Ngai agutukira tondu Ngai ni wo ku provide na ni aramenya kiria kiratubatarania na kiria kirabatarania ihinda riu ni woramenya ibata riakwa riria ndamuthengerera riria ndatiga maundu makwa mothe na ndathie kumumatha kiria ngumwitia ni akuhe because he is Jehovah who provides. Kiria kumwitia ni agukuhe. Hata hajaambiwa kama Abraham aliomba. Wewe alikuwa amesema ya kwamba atikaraga iha hadi gathathaie Ngai. Na hathie guthathaia Ngai ni kuigirira mwana wake altaini na akioya ruhiu na iguru nigetha atia he gave it his all. Mwathani agocwo. Na ithuĩ rĩrĩa twatigwo, let us give God our all. Leke kwineana. Bwana asifiwe. Kwineana biũ harĩ Jesu nigetha atia so that he can provide. Tondu ndagukorwo ona Ibrahimu ndemenyaga uria Ngai agwika na kweciragia go sacrifice agicokia heo ciana ingĩ tondu ni akimenyete nao maundu ma menopause Ngai hau ni amakanjite tondu na Sara agikagia mwana ari o mukuru uguo ni ari na surety ati Ngai no Sara no agie ciana ingĩ. Sure to that no ni angiageire ni tondu wa hinya wa Ngai. Bwana asifiwe. No riria twathengerera Ngai riria twahikinya riu ria guthie hari Ngai Ngai ni aroraga ngoro citu na agatukira angikorwo ni mĩciĩ turituheire. Mwathani agocwo akarehe kiria kihonia kia undu ucio. Angikorwo ni mawira maitu, angikorwo ni muturire, angikorwo ni neighbor, angikorwo ni in-laws, riria twathie twera Ngai no ni okaga na njira ciake. Undu ucio ungi ni atiriri Jesu mugunda-ini wa Gethsemane na maya ni mahinda make ni twa ruhoro wa Pentecostal na ni mahinda ma Jesu makuhiriria mahinda make ma gukua makuhiriria. Jesu maturaga na arutwo ake magathie iria-ini magathie weru-ini makarianira makanyuanira akaringa ciama uguo andu aya hatiari gitumi kiiganu gia gukoma makimenyaga no menake no makomire. Bwana asifiwe. Na magikinya handu mathie Gethsemane Jesu agikigwa akimenya ihinda riake ni rikuhiriirio muno na akigwa ena ruo ruingi ote gukua. Bwana asifiwe. Ndio imagine in the distress that Jesus had that time. Ta imagine ukimenya ni gukua rakua. Ta imagine ukimenya ni guthecwo. Ta imagine ukimenya ni kuneanwo ni aria muturite nao. Ta imagine ukimenya ni kwendio mbeca. Ta imagine ukimenya nguo ciaku ni ikugayanwo ni ugutwirwo mata. Ni maundu macio ti maundu ma gukugitira hinya. Ni maundu mangiatumire Jesu orwo ni hinya. Na tondu Jesu ni atorire ta mundu ni orirwo ni hinya na akigwa biũ ni orwo ni hinya no na hinya ucio wora we ndakomire arutwo magikoma athire mbere hanini. Mwathani agocwo alisonga mbere kidogo. He went ahead of them agithie agituria maru agithaitha Ngai agiturumithia mutwe wake thi akira Ngai korwo kwahoteka njehereria gikombe giki. Amba Father korwo kwahoteka njehereria gikombe giki kwana kinya ona ithuĩ hindi thiini wa muturire uyu tukaigua twina ruo ruingi tukaigua ta tungikua tukaigua ta tutirikitwo tukaigua tumenetwo tukeagira kiene na tukagirwo kiene ni andu no Jesu na hindi iyo yakinya ni guthie athire na mbere. Mwathani agocwo athire hau mbere hanini onawe ukinyite hau hakuigua tongikua ni maundu ni murigo wa muturire uyu ni mathina maria uragerera ni ruo ruria uragerera. Take a step of faith. Kinyukia ikinya tuwite Ngai kehera hau hari andu acio marona to tangihota undu acio marona to tangitura acio magucambitie naga magakumena acio wetagio teithio magakoiba acio makuroraga ukayagira magakweherera makaga kuona maria uragerera makaga gutuika teithio waku meherere ukinyukie ikinya uthie mbere ya Jesu mwete umwire riu reke wendi waku uhandike. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. And I think kwira Ngai wendi wake uhanike si rahisi. Bwana asifiwe. Ndiwe kana uri wakona murwaru thibitari na mukona arwarite biũ no ndungira Ngai wendi wake uhanike no ndungiuga ũguo umaga tu na ki
Oguo Jesu haha akinyite akera Ngai korwo kwahoteka weherie gikombe giki, no agicoka akimwira no to nginya weherie, to nginya Ngai oke na njira ureciria, to nginya akurugamirie biacara iyo, to nginya akurugamirie maundu mau urona tarimo, to nginya akuhe mbeca icio ureciria kana urahoya, to nginya akuhe muthuri uria urenda kana mutumia uria urenda. No Jesu no agoka na njira ciake, Mwathani agocwo, tondu mahinda maya augaga wendi wa Ngai uhanike. Wendi wa Ngai wari ati akue na nigetha tukahonoka. Bwana asifiwe. Tondu ko ni agire gukua ri ohonokio tungiakirutire ku. Bwana asifiwe. Uguo wendi wa Ngai wari munene o ati ndonaga Jesu na ruo rwake rwika, onaga ithue uria tungitura kombo-ini, akona andu aya ni tondu ni ndamombire na muhiona wakwa, ndikumatura matigakuo kombo-ini, ni ngumakura nondu wa kuneana mwana wakwa uria nyendete. Itikira mwari na mũrũ wa ithe witũ kuoyaga ikinya tu kwehera handu hau uraigua ũiganĩire mũno, kwehera handu hau uraigua ta wakinyire, ũgathiĩ ikinya rĩmwe tu. Bwana asifiwe. And when I'm talking about this, ndĩraririkana kana nĩ tũragerera maũndũ maritũ ta bũrũri, nĩ tũragerera maũndũ maritũ ta aciari, nĩ tũragerera maũndũ maritũ, ona ciana citũ no iragerera maũndũ maritũ. You know, sometimes we become so selfish. Tukona ithuĩ tarĩ ithuĩ tũragerera, tũkagarika kũririkana ciana citũ. Na tondu harĩ kaũndũ kamwe nyendaga o hĩndĩ ciothe gũikara ngĩaragia, nĩ atĩ aciari ithuĩ tũkoragwo na stress. Ona ciana kinya karĩa kanini mũno nĩ kagĩaga stress. Mnajua hivyo? Kana karĩa kanini mũno nĩ kagĩaga kĩ? Hĩndĩ ĩrĩa wona kana gagĩikia tantrums, kanapigisha vikombe, kanafanya hivi, unafikiri ni nini? Huyo mtoto ako na nini? Na wewe unachukua kiboko unamchapa. Unaenda supermarket unapata mtoto amekatalia pale anataka biscuit, unamchapa kofi. Sasa uamhulira ki? Anakaa pale. Na vile mtoto wako kuna stage in life, mtoto akitaka kitu amefanya nini? Hataki kujua kama uko na pesa, hataki kujua kama ni kukopa. So what you are saying, but everybody is undergoing this stress. Gutire mundu na ndikio rona kinya ciana citu twa itiragera stress ini. Sometimes magathie maundu-ini mangi magika atia ku relieve stress, tondu ithuĩ tũmonagia na ithuĩ twĩna kĩ? Twĩna stress. Wainuka mũciĩ gwaku wĩta mũciari, kana kau tiga ku assume. Don't assume. I just want to give an example. I assumed when my husband passed, we assumed, or I assumed, that mimi ndio nimefiwa sana kwa sababu mpoa wangu ameenda. Sasa mimi ndio nimefi. And everybody was around Anne, how is Anne doing? And let me tell you, what I have gone through because of ignoring a child, a story for another day. So kila mtu ako na stress. So as you pray for yourself, ukirora maisha maku na muturira waku na uria uikarite na biashara ciaku, ate biashara yaku irugame na ugie na indo ni undu wa ciana, kindly take care of that child. We have so many cases of mental illness and they are caused by stress in most cases. Kindly reke turore ciana citu kana university, kana ne young adult, kana ne teenage, kana ne that very small child in the lower grades, they can be stressed. Bwana asifiwe. Let us not assume that was by the way. Bwana asifiwe. And now Musa nake agithie werũ-inĩ. Nĩ tũĩ rũgano rwa Musa ũrĩa oragira an Egyptian and then he had to no nginya angĩorire athiĩ na athiĩ agĩtuĩka kĩ? Agĩthiĩ kũrĩithia mbũri cia Jethro. Na rĩrĩa arĩithagia rĩ akĩona gĩcinga gĩthaka gĩgĩka atĩa? Gĩakanaga no gĩtiahĩa. Just imagine. Tarĩu ũngĩona mwaki ũgĩakana haha, no indo iria irĩ haha itireka atĩa? Itirahĩa. Ũguo agĩciria no akuhĩrĩrie nĩgetha amenye nĩkĩ. Na Ngai akĩmwĩra atĩ arute iratũ ciake nĩ tondũ hau arathiĩ nĩ handũ kĩ? Nĩ handũ hatheru. Bwana asifiwe. You know, sometimes nĩ tũrenda gũthiĩ gũcemania na Ngai, na nĩ ndauga tũkoya ikinya rĩmwe rĩa gũthiĩ gũcemania na Ngai nĩgetha tũgĩe na ngwatanĩro yake, nĩgetha tũmũmenye mũno, nĩgetha tuone ũthiũ wake. But kũrĩ maũndũ mangĩgiria
tucemanie na Ngai. Bwana asifiwe. Musa nĩ iratwerirwo arute, no na ithuĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ harĩ o maũndũ tũrabatara gũtigana thutha nĩgetha tũthiĩ tũgacemanie na kĩ? Na Ngai, na nĩgetha Ngai etĩkĩre gũtũtũma. Siku hizi watu wanasema ni kujituma, no nĩ tũrabatara gũtũmwo nĩ Ngai, tondũ wewe atũma wahota gwĩtũma na ujumbe ũrĩa atarĩ guo kana kũndũ kũrĩa atarĩ kuo. Nĩ tũrabatara gũtũmwo nĩ Ngai, o toguo Musa onire gĩcinga kĩrahĩa, no thĩinĩ wa gĩcinga kĩu ndũmĩrĩri yarĩ atĩ Musa athiĩ nĩgetha arie na Ngai, nĩgetha athiĩ akaruta ciana cia Isiraeli kĩ? Ũkombo-inĩ. Mwathani agocwo. Nĩ tũrabatara gũkinya ikinya rĩu ta rĩu Musa akinyire, no tũgĩkinya ikinya rĩu rĩ, rekei twĩtherie, rekei twĩyaũre, rekei tweherie mũkuo toguo Jakubu ekire atĩ nĩ agĩire na ihinda rĩa kwenda kũreconcile kana kũiguithania na mũrũ wa nyina nĩgetha macoke kũgĩa na ngwatanĩro, na ithuĩ nĩgetha tũgĩe na ngwatanĩro na Ngai na nĩgetha atũtũme. Bwana asifiwe. Twĩyaũre. Niĩ ndiũĩ nĩkĩ Ngai arakwĩra wĩyaũre mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha mũcemanie nake, no nĩ ũkwĩyaũra mũtumia ũyũ, mũthuri ũyũ, mwanake ũyũ, mũirĩtu, nĩ ũkwĩyaũra nĩgetha ũcemanie na Ngai. Bwana asifiwe. Na nĩ Ngai ũroiga atĩ no nginya twĩyaũre na nĩgetha tũcemanie nake. Now, Proverbs chapter 16. Proverbs 16 mũhari wa mũgwanja, na nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia. Maandĩko makauga atĩ when a man's way pleases the Lord, he makes even his enemies to be at peace with him. Mwana akorwo thũ na mũndũ, mtu hamuongeleshani. Najua tushawahi kuwa na hiyo wakati, sawa? Mtu amekufanyia kitu, aidha alikuwa rafiki alafu mkakosana, kwa njia moja ama nyingine, mũkĩgĩa kĩ? Mũkĩgĩa thũ. Etiguo. Mũkĩgĩa thũ nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte, no thũ ũngĩona nĩ ũtuĩkaga justified, tondũ ta rĩu wa Esau rĩ, ti justified. Wewe ukikĩndunya atĩa maiga iriakwa, brother? So hata kama angepelekwa kotini, nani angepewa haki? Nani alifaa kupewa haki? Kona atwarirwo igoti-inĩ rĩ, Jakubu arĩ na all the rights. No, Esau arĩ na all the rights kũheo the birthright, tondũ nĩwe warĩ kĩ? Mũkũrũ. Na kũngĩarũmĩrĩirwo mũno rĩ, nĩ kũngĩonekire atĩ kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩ? It was swindled. Nĩ kĩũndũ gĩa nguga atĩa na Gĩkũyũ? Nĩ kũngĩamenyekire ũrĩa gwekirwo nĩgetha Esau aimwo igai rĩake. So sometimes ũthũ ũngĩ nĩ justified, but before God gũtirĩ ũthũ justified. Na njĩraga andũ ngamera atĩ ugaga nĩ wahĩngirwo nĩ mũndũ, ugaga nĩ warumirwo nĩ mũndũ, ugaga nĩ wacambirwo nĩ mũndũ, no ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũrĩa ũcambanagia na ũrĩa ũcambagio, we wacambio waga kuohanĩra, na we wacambanirie waga kũhera, inyuothe mũrareta kũndũ kĩ? Kũu. Niĩ ndakũhĩtĩirie, etiguo, nĩ ndakũhĩngire, na tondũ nĩ ndakũhĩngire rĩ, we nĩ warakarire nawe ũkĩrega kũnjohera. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati huo tuko hapa, tunaenda wapi? We nduhanagĩra na ni nĩhĩtanagĩria, sisi tuko wapi? Tunaenda wapi? Bwana asifiwe. Hiyo ni yako, jiulize. No kĩrĩkanĩro gĩkauga atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, akĩhe mũndũ gwĩtwo David ũũgĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akenia Ngai, atũmaga nginya thũ ciaku igie na thayũ nawe. Bwana asifiwe. And we have seen that in this story of Jacob and Esau. Because Jakubu onaga ũthũ mũnene ũgũtũma aninwo na ariganĩre nĩ mũrũ wa nyina. Ũguo nĩguo Jakubu onaga. Ona akĩrĩra, ona agĩthaitha Ngai, ona akĩneana indo iria aneanaga nĩgetha ahake mũrũ wa nyina, ahakanaga kũringana na mahĩtia marĩa ekĩte atĩa? Ekĩte. But let me tell you, Esau ndarĩ kũu. Ũguo ko nĩ kwa Ngai gwathiagwo. Esau nĩ angĩekĩte atĩa? Nĩ angĩathiĩte mũrango, tondũ we nĩ arekeire kĩ? Na gũtirĩ handũ tũrona akĩgirĩka kana akĩnegena kana akĩnuguna. No Jakubu nĩ tondũ nĩwe wahĩtĩtie, arĩ na ũhoro wa kwĩrira, arĩ na ũhoro wa kuoya ikinya rĩa gũthiĩ akĩriraga na kinya ageragie ũrĩa angĩka nĩgetha maiguane na mũrũ wa nyina na nĩgetha etĩkĩrĩke. Bwana asifiwe. Mimi sijui
Jacob wako ni nani katika hii maisha. Ndiye Jakubu waku no kana Esau waku no hari undu mwe gwenda tumenye otoria Jesu akinyire makinya mbere akiherera arutwo ake na ugaga ni endete Petro muno no ni etikirire kumutiga tu hani athi akahoe ehererio gikombe. Bwana asifiwe. Wendi wa Ngai uhanike. Na otoria Jakubu akinyire Penieli na akinya Penieli akineana indo ciake ciothe ithiage mbere kinya mutumia nginya ciana nginya indo iria nacio no agitikira gutigwo thutha hanini nigetha acamanie na Ngai wake na makigiana na muraika na agicenjerio ritwa. Itikira tu mwarwa ithe witu, itikira tu kweheria maundu mothe ugie na ihinda ria gucamania na Ngai waku, ugie na ihinda ria kwira Ngai waku, ugie na ihinda ria kunengera Ngai ihoya riu uhoyaga we wiki we handu keherini umwire umeranie ngoro na Ngai. You have an encounter with the Lord, a personal encounter, a personal encounter. Bwana asifiwe. Geria tu turauga atiriri Paulo niwe ugaga ati ngoro ni yenda no mwirike katia. But let us try, let us keep trying, let us keep pushing. Leke itugiginyane ni harito. Yes uguo ndiraria tiguo gwikanirga ni harito muno. This is the theory. But the practical part, I tell you, my sister, my brother, it is not as easy as I'm saying. But I'm telling you, how thĩinĩ wa ibuku rĩa Mark 14 arauga atĩ tondũ maũndũ mothe nĩ mahotekekaga nĩ tondũ waku, tondũ maũndũ mothe nĩ mahotekekaga nĩ tondũ wa Ngai. Ona ũhoro ũcio wa gũkua kwa Jesu no ũngĩagire ko Ngai nĩguo endaga ndagakue, ndangĩakuire tondũ Ngai nĩ ahotaga maũndũ mothe. No wendi wake warĩ ithuothe twĩgwatĩre ũhonokio. Mwathani agocwo. Edwa Amwathani, Isaiah 26 verse 3. The Lord keeps us in perfect peace when we focus our minds on Him. Let us focus our might on the Lord. Let us desire. Lekei maitho maitu tumarorie na iguru. Kou nikuo hinya witu umaga. Mahoya maitu tumarorie na iguru. Tondu turamenya kuri andu matararoria mahoya na iguru mararoria kundu kungi. Mahoya maitu reke itumarorie na ikwe Ngai. Gukaya gwitu, guthaithana gwitu, kiriro gitu, guthenika gwitu, kunyamarika gwitu turorie na iguru kwi Mwathani. Have a look at people in my mahio. Tugioka jerire my son. Unaona tunaona jua tunafurahi. Mimi nafikiria wale watu wako Murang'a pahali kulikuwa na landslide. There was a very limousine barrier yesterday and other places. Adwashio ona kwarario wale. Are they able to rejoice? It is not even bringing them peace. Tondu mareyuria atiriri muthenya uyu wari ku wagire kuhanika muthenya ucio andu aitu, and it is very sad. Anyway, ugiciria uhoro wa andu acio no witikire tu gukinya ikinya rimwe na thutha ucarie Ngai, guthiaga kabere ucarie Ngai. Bwana asifiwe. Gutiga maundu mothe ucarie thio wa Ngai mucamanie nawe. And my prayer this week for us ni ati Ngai acamanie na ithuĩ. Bwana asifiwe. Ni ati tukinya ikinya, go ahead, all utigwo na thutha hanini warie na Ngai wako. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Bwana asifiwe. Angikorwo wi hau na ni uraigwa to ngikinya ikinya riu nigetha ucamanie na Ngai waku, we want to give this chance. Bwana asifiwe. Let us pray. Nitwagucokeria ngatho awa muthingu ni tondu wa gutwenda na wendo wa magegania ona gutuma tuigue kiugo giaku Jehova otoria wana kwagiriire. Ringi na ringi Jehova Ngai wa matu-ini twanaga gugucaria ni tondu tugucaragia kuria utari Ngai mwega. Tondu waturirikania ati Ibrahimu ambatire kirima-ini ugicamania nake muthamaki wa matu-ini na ukimuhe kiria abataragio nikio ihinda riru Ngai. Ona Jesu mugunda-ini wa Gethisemane ehereirie arutwo ake Jehova Ngai wa matu-ini naguo wendi wake waku ukihanika thiini wa muturire wake Jehova Ngai. Ona gukorwo ni agereire maundu-ini maruo Jehova muthenya wa umuthi ni twegwateire uhonokio na nĩkĩo twĩna freedom ya gũka kwaria ũhoro ũyũ Jehova Ngai. Musa Jehova Ngai wa matu-ini ona kĩhinga gĩkĩhĩa agũthengereire
ehereirie maũndũ na iũndũ ciake ciothe Ngai nĩgetha mũtũme athiĩ akahonokie rũrĩrĩ rwa Isiraeli. Na rĩu mũthamaki nĩ tondũ wa ũhonokania ũcio waheanire, ithuĩ twĩ rũrĩrĩ rũthure Jehova Ngai. Jakubu Jehova Ngai wa matu-inĩ wacemania nake Penieli, ndwamũtigire oro ũguo Jehova, nĩ tondũ nĩ wamũcenjeirie rĩtwa ona ũkĩmũcenjeria mũtũrĩre. Namo mahĩtia make marĩa mothe ekĩte Jehova agĩtuĩka wa kũrekerwo na makĩiguithania na mũrũ wa nyina Esau, na mũtũrĩre ũgĩcenjia Ngai. Ona ithuĩ nĩ tuoka mũthamaki mĩaraho ya ũmũthĩ tũgĩkwĩra atĩ Jehova nĩ tũbatarĩtio nĩwe, o ta ũrĩa ũracũthĩrĩria ngoro citũ ũkona mũthuri wĩ gĩikaro gĩkĩ ũrabatara Jehova Ngai wa matu-inĩ, mũkĩre ithe witũ wa matu-inĩ. Mũtumia wĩ gĩikaro gĩkĩ ũrakũbatara Jehova Ngai nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte ma mũciĩ wake, ma ciana ciake, ma cukuru, indo iria ciothe irabatarania mahinda maya Ngai. Thĩinĩ wa bamĩrĩ ciothe iria irũgamĩrĩirwo gĩikaro gĩkĩ ũrotũkĩra Jehova Ngai wa matu-inĩ. Nĩtũteithie ithe witũ wa matu-inĩ gũkinyaga ikinya nĩgetha maũndũ maitũ mothe magarũrũke na magacire. Twaneana harĩwe Jehova tũgĩthiĩ kwambia kiumia kĩngĩ, twarana na ithuĩ Ngai. Even as we start the Pentecostal week, twahoya ũkorwo hamwe na ithuĩ Ngai. Kwahoteka Jehova Ngai wa matu-inĩ tũhe mahinda na mathaa ma gũka, na nĩgetha Jehova Ngai wa matu-inĩ tũkũigue, ũtũtare ũtũrute, na nĩgetha Jehova Ngai wa matu-inĩ kĩĩrĩgĩrĩro gitũ gĩa gũkagĩa na muoyo wa tene na tene gĩtikanage gũkorwo ho Ngai. Twaneana harĩwe ithe witũ mwega, tumenyete nĩ waigua na nĩ ũgũtũhingĩria o wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũgwo Jesũ mũhonokia witũ. Amen. Tũrongorerie ngoro citũ gũcemania na Jesũ o kahinda gaka iheo citũ tũtongorwo nĩ Elder Alice Wachira. Gocwo mwathani agocwo honokete. Kristo nĩ ekĩte ngoro yakwa wega makĩria ona kũndirikania atĩ ena bata na ngoro yakwa na nena bata na ngwatanĩro ya hakuhĩ naniĩ, ngakĩmũhoya onaniĩ amenyithie maũndũ macio kwenda ndĩaũre, ona nĩguo ngwatanĩro ya hakuhĩ nake ĩtuĩke ya gũkinyanĩra. Na ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũgocithia Ngai na indo iria tũmũreheire gĩcunjĩ gĩa 10, na nĩ ngũria arĩa marĩ na tithe yao moke haha mbere tũhoe, ona arĩa marutĩte kahinda-inĩ ka wiki no moke tũhoe Ngai atuĩke wa gũtũrathima. Nĩ ihinda rĩa kũrutĩra Ngai witũ icunjĩ cia 10, arĩa menacio no moke tũhoe. Tũgũtĩa na tũkambararia rĩtwa rĩaku itheru Ngai witũ, tũrauga wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtariĩ tawe Jehova. Tũkenda gũkwĩnyiha twĩ mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩtheru Mwathani, makĩria ona nĩ ũndũ wa kũhũthĩra ndungata yaku na njĩra nene, ona gũtũririkania Mwathani atĩ wĩna bata na ngwatanĩro itũ nawe, na makĩria no watũririkania Ngai witũ maũndũ marĩa ũkwenda twĩyaũre nĩguo ngwatanĩro ĩyo itũ nawe hote gũtuĩka ya gũkinyanĩra. Kĩmenyithia ũmwe witũ Jehova, maũndũ macio mangĩgiria ngwatanĩro itũ nawe ĩtuĩke ya gũkinyanĩra, ona nĩguo Mwathani marĩa tũrĩkaga ona tũgĩthengerera gĩtĩ gĩaku Ngai witũ tũgatuĩka a gwĩtĩkĩrĩka nĩwe. Ona no tũgũcokia ngatho Mwathani ona nĩ ũndũ wa ndungata ciaku ici ciĩ haha mbere Mwathani haha kĩgongona-inĩ, ona no tũkũririkana arĩa angĩ nao Mwathani marutĩte gĩcunjĩ kĩao gĩa 10
kugerera M-Pesa na njĩra iria ingĩ. Ũtwĩrĩte Jehova kugerera gwa kiugo gĩaku atĩ tũrehage gĩcunjĩ gitũ gĩa 10 kanitha-inĩ nyũmba-inĩ yaku na tũkũgerie Mwathani, nawe nĩ ũrĩtũhingũragĩra ndirica cia na igũrũ ũgatũrathima na irathimo itangĩthimĩka Mwathani, ona makĩria no ũrĩtũkũmagĩra memenyi. Tũgakĩhoya Jehova na tũgetĩkia atĩ ndungata ici ciaku Mwathani ciathĩkĩra kiugo gĩaku atĩ nĩ ũgũcemania na mabataro mao, nĩ ũkũmarathima o ũguo kiugo gĩaku kĩrauga, na nĩ ũkũmekĩra maũndũ manene. Monekere Ngai tũno mahotanire. Ona icio matigia Mwathani, icio separate na ici makũrehera, ĩtĩkĩra gũcirathima na makĩria maũndũ marĩa marĩkaga nacio Jehova matuĩke makwagĩrĩra. Na weka ũguo Ngai witũ, ngumo no gũcina igũgũcokerera. Na tũkahoya Mwathani atĩ ona mbeca ici ciarutwo nĩ ndungata ciaku nĩ ikũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire na makĩria ona nĩ cigũtwarithia injili na mbere. Weka ũguo Ngai witũ, ngumo no gũcina igũgũcokerera. Na tũhoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua kwenda-inĩ gwaku na kwa mũrũguo Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Na ihinda rĩrĩ nĩ tũkuoya mũhothi na nĩ ngũ request the deacons moke haha mbere. Jehova Ngai mũnene wa ita, gũtirĩ wa kũhananio nawe, gũtirĩ wa kũhananio nawe, tene na tene gũtikagĩa tuge. Ngai ũrĩa ũtũmaga mbura yure, Ngai ũrĩa ũtũmaga riũa rĩare, Ngai ũrĩa ũtũmaga kũgĩe nduma, ũcio nĩwe niĩ ndĩhokete tuge. Ngai ũrĩa ũtũmaga mbura yure, Ngai ũrĩa ũtũmaga riũa rĩare, Ngai ũrĩa ũtũmaga kũgĩe nduma, ũcio nĩwe niĩ ndĩhokete. Wenda komaga kana gacuka, ona gaitagĩra ndĩ toro, ũcio mũrũthi wa Isiraeli akoragwo arĩ hamwe na niĩ tuge. Ngai ũrĩa ũtũmaga mbura yure, Ngai ũrĩa ũtũmaga riũa rĩare, Ngai ũrĩa ũtũmaga kũgĩe nduma, ũcio nĩwe niĩ ndĩhokete. Maitho make macangacagaga magĩcaria arĩa othe athingu, egũcithake akĩrũĩrĩra, rĩĩtwa rĩake nĩ rĩrĩgocagwo tuge. Ngai ũrĩa ũtũmaga mbura tuge ithuothe, Ngai ũrĩa ũtũmaga riũa rĩere, Ngai ũrĩa ũtũmaga kũgĩe nduma, ũcio nĩwe niĩ ndĩhokete. Tũratĩa na tũkambararia rĩtwa rĩaku itheru, tũrauga wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtariĩ tawe Jehova. Ona no tũkwenda gũgũcokeria Ngai witũ ngatho nyingĩ mũno, ona tondũ wa mawĩra marĩa ũtũhete marĩa tũrutaga, ona marĩa matũheaga ũteithio witũ wa o mũthenya. Na no mawĩra macio Mwathani matũhotithia ona kũrehe mũhothi witũ thĩinĩ wa nyũmba yaku. Tũgakĩhoya Ngai witũ ĩtĩkĩre kũrathima mawĩra macio tũrutaga, ona makĩria ona mĩhothi ĩno twakũrutĩra nyũmba-inĩ yaku, onayo ũmĩrathime, ona mbeca icio twatigithania na ici twakũrehere nyũmba-inĩ yaku, ĩtĩkĩra gũcirathima Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ona ũguo ũratũririkania atĩ nĩ ũgũtũkũmĩra memenyi Mwathani, ĩtĩkĩra gũtũkũmĩra memenyi makĩria thĩinĩ wa bũrũri witũ, ona ũtũhonerie uchumi wa bũrũri witũ, arĩa Mwathani matarĩ na wĩra marutaga, tondũ nĩ magĩte marĩ wĩra na nĩ marĩkĩtie gũthoma, ĩtĩkĩra kũmonekera no mahotanire no mahe mawĩra, ona nĩguo nao Ngai witũ
hĩndĩ ĩyo ĩngĩ magĩũka kanitha matikanoke moko matheri, makahota kũruta mĩhothi yao ona nĩ ũndũ wa gũtwarithia wĩra waku na mbere. Ona no tũgũcokia ngatho Ngai witũ ona nĩ ndungata ciaku ici cia twarutithania wĩra nacio ona kuoya mĩhothi itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Makĩria Ngai witũ ona no tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kiumia kĩu kĩ mbere itũ. Ona tũgĩcoka mawĩra-inĩ maitũ Mwathani, ĩtĩkĩra gũtuonekera no tũhotanĩre na mabataro maitũ mothe Mwathani, tondũ nĩ ũmoĩ, nĩ tũrahoya na tũgetĩkia atĩ nĩ ũgũtũhingĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Watuonekera Ngai witũ no tũhotanĩre, ngumo na ũgooci nĩ igũgũcokerera. Twahoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua kwenda-inĩ gwaku na kwa mũrũguo Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Wega Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani waku Ngai na ngwatanĩro wa Mũtheru ũikare rĩu na hingo ciothe. Amen. Asanteni sana. Tukamũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũkirĩrĩria kuma rĩrĩa twambĩrĩirie. Thaa ici nĩ twarĩkĩrĩria. Ithuĩ tũgũtongoragia nĩ gĩkundi gĩa TE, niĩ ngĩrũgamĩrĩra OD48, ngetwo John Ndung'u. Jesũ nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Tũkũrũgama tũrĩkĩrĩrie na rwĩmbo namba 92, ũka thĩinĩ wakwa Jesũ. Tũgũcoka vestry tũrũgame twĩne rwĩmbo namba 92, ũka thĩinĩ wakwa Jesũ. Haleluya, tumwambie Bwana asanti. Haleluya.